Karedi. Arogosho mwathani. Bwana Yesu atukuzwe. Mwathani aroneneha kanitha. Ni wega kugoca Ngai tondu twina mihumu rucini ruru ni Ngai gutwenda. Njitagwo Muthoni Millicent. Ngoro yakwa ni njega ni njete Kristo ni andeithitie kuria kwina nyeki nduru. Ahete kihuruko ngakionera nie mwene. Ngatua itua ria kumwihoka, ngatua itua ria kumucuthiriria mutiro-ini wa uhonokio ndiratura. To ndehugura mwena kana mwena uyu ngi ni ngugwa. Mwathani arogocwo. Nyumite Siloam district etagwo Bethany na district yakwa niyo ndi gukwira njirire ndimugeithie. Mwathani arogocwo. Ngakena ni tondu wa gukorwo hamwe na inyue turianire kiugo kia Ngai nigetha tuture muoyo. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Tutanigira kiugo-ini ni hari observation ni mekira kiroko ya kwaya nitwe ni mukuhura na mahiga but I'm not diretigira muthire gukira morning service moikaria mutumia ucio thi mwokira Kikuyu service riu ni agwitigagira gukaruga mahada muri harehe. Mwathani arogocwo. Mutio kana muinaga ni tondu wake, mutio kana moga kurwara ni tondu wake, no ni muramunyarara. Kwe mundu iwe na saluni ugia mutumia nigetha rutwo gatamba ya gatumwo. Mwathani arogocwo. Kana mundu wina magana matano mangimuhe thanduku wa ciuri nigetha kanjoini kwaya. Arogocwo Mwathani. PC karati na mutio kana murathima ni tondu wa mutumia uyu. Sande dali hado ndahujagia kanitha wa PC na ni kwari na magetha. Mwanake umuhana ka undu we complete na sorry ni kuga oguo akiongerera mundu ciringi 10 kanitha ogitheka. Ndokira kujia ndamerire atiriri ndametire hypocrites amwe marutaga ngiri nigetha monganire kana magana nigetha meyonanie. Mwanake ucio mwana ciringi 10 muhuko ni ciongerera ucio. Why did you laugh? Mutumia ndakanyararwo no watumaga murugame guko no watumaga Ngai amunine mauru mothe ni aheo gitio kiria kimwagiriire na igire kwaya-ini mukainaga mutigaconokaga mwinake. Mwathani arogocwo. Mwathani ni twagucokeria ngatho na twagutia rucini rwa umuthi ututumite kirema-ini giki giaku Mwathani getha utwaririe. Twaguthaitha Jehova Ngai utwaure mirigo yothe rigigira tuigue kiugo giaku. Ni twakwenyihiria muthenya uyu muthamaki mwega nigetha ngoro citu irianire nawe metha-ini yaku Mwathani tugie na hinya wa rugendo ruru rwa witikio nigetha tugakinya gwa ithe witu turi kamenika na kahugu. Aria na kanitha waku Mwathani ni ndaguthaitha huthireta kindu giaku kia wira nigetha unugamie Mwathani na urugamie kanitha waku na thiini wa Kristo Jesu twacokia ngatho. Amen. Amen. Mwathani arogocwo muno. Ni twathomerwo ibuku ria Numbers na ibuku ria Luka. Topic kana theme iria tuhetwo ni kanitha ya muthenya wa umuthi ni looking unto Jesus kana gucothereria Kristo. Na topic kana the small subtopic irari horo wa Jesus our King kana Jesu ari muthamaki. Na nikio tuthomeirwo verse ya call to worship thiini wa Luka 23 verse 38 irari horo wa maandiko maria mandikitwo mutharaba-ini uria Jesu ambirwo ati uyu niwe muthamaki wa Ayahudi. Mwathani arogocwo. Maandiko macio matiandikitwo kia wega kono nducoke maandiko-ini adaroma mamwambithirie kana andå arĩa matumire ambuo ni andå mamunyanarĩte na makona titake kana ni marĩ athamaki matangiendire ũthamaki wao ũkĩrwo. Rĩu magĩthiĩ kũmwamba hamwe na ici mamũtwarire mũtharaba-inĩ nĩgetha oneke nake tarĩ mũici. Na mũtharaba wake nĩguo wandĩkirwo this is the king of the Jews. Na harĩa ambĩirwo harĩ magomano-inĩ ma njĩra. Koguo mũndũ wothe wahĩtũkaga hau nĩ athiaga agĩthomaga akonaga horo wa muthamaki wa Ayahudi mwambe na ici eri. Arogocwo Mwathani. Iyo ni theme verse twathoma thiini wa Numbers ri ni kuri ciana cia Israeli ciarutwo bũrũri wa Egypt ne Musa amakinya werũ-inĩ wa Edomu makĩikara ta marathiũrũrũka kũu na nĩ meretwo bũrũri ũrĩa makũingĩra nĩ bũrũri wa Kaanani. Magĩikara thikũ nyingĩ mũno mahana ta marathiũrũrũka thĩinĩ wa bũrũri ũcio. Bũrũri warĩ werũ gutari mai gutari irio matiare magite kirigiriro makiambiriria kunegenia Musa makiambiriria gutatia Ngai makiuragia marutirwo Misiri niki kundu mariaga makahuna mareho werũ-inĩ nigetha makwire kuo. Manegenia na Ngai na manegenia na Musa. Ngai akimarehera nyoka kana nyamu cia thĩ cia marumaga magakua. Katikati yao ni kwari na mamenyire uyu ni Ngai uramarehera nyoka. Magithaitha Musa nigetha mahoere
kana mathaithanĩrĩre kwĩ Ngai nĩgetha Ngai eherie nyoka. Hihi mecirĩtie nyoka nĩ ikũhithwo nĩgetha ciehere harĩo. Ngai akĩona ĩno tiyo strategy ĩrĩa ngũhũthĩra. Musa wethiĩ wake nyoka ya gĩcango ũmĩambe igũrũ nĩgetha mũndũ wothe warũmwo nĩ nyoka ici nini acũthĩrĩria igũrũ akahona. No ti nyoka ciake, ti nyoka ĩyo yambĩtwo yamahonagia. Nĩ gwĩtĩkia kũrĩa marĩ metĩkie Ngai akĩmageria marĩ werũ-inĩ nĩgetha macũthĩrĩrie nyoka ĩyo makahona. Mũndũ wothe ũtamĩcũthagĩrĩria nĩ gũkua akuaga. Haleluya. Atukuzwe Bwana. Mũini wa rwĩmbo ũmwe akiuga atĩrĩrĩ, ndagũthaitha Mwathani tũhererie nyoka nĩgetha tũtikarũmwo nĩ ndagũthaitha Ngai. Ina agetie ndoine rwĩmbo rwa Paul Mwai, ndagũthaitha Ngai nĩguo ndikanarũmwo nĩ nyoka cia werũ ũyũ. Nĩgetha arĩa mendaga thire Mwathani rĩ, mwane no ũtũũrie muoyo. Koguo nyoka icio ciarũmaga Isiraeli magakua, no mũndũ warũcũthagĩria nyamũ ya gĩcango ndakuaga. Andũ a Isiraeli makĩriganĩrwo nĩ kũrĩa Ngai amarutĩte, makĩriganĩrwo nĩ ciama iria Ngai amaringĩire, makĩriganĩrwo matũire matarĩ nguo ciao itiathiraga, nguo iria maumĩte nacio Misiri nocio marĩ nacio. Tũrĩ akristiano nĩ tũriganĩirwo nĩ kũrĩa Ngai atũrutĩte. Menya gũkanariganĩrwo nĩ ndĩraigua guo nĩgetha nao karĩkia. Nĩ marĩa Jehova na gwĩka menya gũkanariganĩrwo nĩ kũrĩa Ngai akũrutĩte. Ikĩrutwo Misiri, ikĩrehwo werũ-inĩ, igerere werũ-inĩ ithiĩ Kanani, no makĩriganĩrwo. Ciama iria Ngai amaringĩire makĩriganĩrwo me Misiri nĩgetha maume kuo. Nyoka iria monete ciũkĩte kũmarĩa nĩgetha Musa waige rũthanju rwake thĩ rũtuĩke nyoka rũmerie nyoka cia Firaũni. Nyoka o icio ikĩmakora werũ-inĩ. Ona monete rĩa Ngai amahotanĩire makĩriganĩrwo. Akristiano tũhonoketio nĩ Jesu agatũgeria rũgendo rũrũ rwa wĩtĩkio. Njĩra ĩna mĩigua mĩingĩ, njĩra ĩna mathĩna maingĩ, na agatũhotanĩra tũrĩ o kuo no tũrauga Mwathani arogocwo. Ona ruo rwĩ rũingĩ atĩ no tũragatha Ngai, no nĩ tũriganĩirwo. Njĩra ĩno ya gũthiĩ igũrũ ti hũthũ, tũtwaranĩte gĩkeno. Njĩra ĩno ti hũthũ, no twacũthĩrĩria Jesu rũgendo nĩ rwega, rũgendo nĩ rũhũthũ. Twacũthĩrĩria marĩa matũrigicĩirie rũgendo nĩ rũkũritũha. Tũkwaũra nguo cia ũhonokio, twĩhumbe ingĩ twanehumba, iria twaigire thĩ tũcokerere nĩgetha tũhũthĩrwo, no tũtiĩhũthĩrwo andũ aitũ. Ona nĩ hĩndĩ gũkũritũha mũno. Akristiano nĩ tũrũmĩtwo nĩ nyamũ cia werũ ũyũ, nĩ nyoka cia werũ ũyũ tũtũũraga, na tũkaga gũcũthĩrĩria Jesu arĩ mũtharaba-inĩ, ũrĩa wakuire nĩ ũndũ witũ nĩgetha atũhonokagie. Ona kwaritũha ndũkanetĩkĩre kũrekia, tondũ wĩna Ngai. Nduge ndũrĩ wiki, mũmenyage nyĩmbo imwe tafadhali. Wĩna Ngai ndũrĩ wiki, ona kũngĩritũha ndũkarekie. Sitarudi nyuma, tondũ nĩ njũĩ niĩ nũmĩrĩire njamba ĩrĩ ũrũme. Ona ndume ĩngĩtumana nũmĩrĩire njamba ĩrĩ ũrũme, ĩtuĩkanagia kinya nduma-inĩ. Arogocwo Mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ twagĩte gũcũthĩrĩria Jesu, tũkarora maũndũ marĩa matũrigicĩirie, tũkarora wagi, tũkarora mĩgũnda, tondũ nĩ mĩgũnda twetagĩrĩra tũhe mbembe. Ona tũtiĩ mbembe ciumaga kwĩ Mwathani, tũtiĩ waru na mboco ciumaga kwĩ Mwathani, tondũ nĩwe mũheani. He is our provider. Tukona twĩkĩrĩte bataraica nyingĩ,
tukona na tulemeire maita mere matatu na gutire maciaro tukariganirwo ni Jesu utuheaga kiria tubatairio nikio aragocwo mwathani. Twathomerwo Luka 21 from verse 32 aikiaga meciria ni hinde ya mbiro Easter twari horo wa iciere mambairwo na Jesu na muici umwe hana marigiririo akiareria mwathani akimwira mwathani ndaguthaitha undirikane uthamaki-ini waku. Ona Jesu ambitwo hamwe nake ona we akimenyaga ni mwihia akia uconcentrate na mehia maria ekite kana gitumi kiria giatumite ambwo muti-ini akiona muhonokia ari muti-ini na tikuga ati ndamui okuwa yagania igwa rugano rwake ka ona ni ahiganaga nake no akamenya ni ngwamba kuiya muthenya ucio akwambwo niguo amurire mwathani ndaguthaitha uri ndirikana wakinya uthamaki-ini waku muici uyu ni kuri uthamaki koguo agitambura Jesu ta muthamaki na Jesu akimwira atiriri itikia just believe ni uri korwo hamwe nanie kuria maroho maria atheru mathiaga in my kingdom. Ni twagite gwitikia Jesu ariwe muthamaki witu. I get to etiquette, we believe in our businesses. Na muthenya mwamethenya na ukire akore ni heira ni mwaki. Tuonaga news ya dwage koba indo ciao ni icidirwo one night. Na wira wa wafratenu. Mundu yoka biashara yake muthenya uria kagwa mutikamuona kanitha ringi. No mundu yoka Jesu ona biashara ingithie thi ni ari na kigo gia kuririkana atiriri ni kuoya naguo aragocwo mwathani. Looking up to Jesus. Looking unto Jesus. Gũcũthĩrĩria Kristo. Na maũndũ marĩa mothe angĩtwĩkĩra ta Kristiano. Kũrĩ mehokaga ngari cia itũraga bara ithiaga imarehagĩra mbeca. Ngari ĩyo no ĩthiĩ one mũtino na ĩthire. Onako nĩ kũrĩ insurance ĩrĩhaga. Ihinda rĩu rĩngĩgakinya thiĩ ũngĩinaga ngari yaku ĩrĩkũ. No the moment waina Jesu, the moment wacũthĩrĩria Jesu, ariwe provider waku ta Mukristiano, you will never lack. Arogocwo mwathani. There is plenty in the house of the Lord. Uthamaki ũyũ twĩtĩirwo nĩ ũthamaki ũtũire ũgiginyanĩirwo agiginyani. Runamagirio maithori watuĩka mũthigari tũgatigĩra ona mbara giginyana nĩ ũgũtoria tondũ tũrũmĩrĩire njamba yatoririe na nĩ ũthamaki mũitĩre thakame na ti thakame ya mbũri kana ya ng'ombe nĩ thakame ya mwana wa Ngai. Nĩ maũndũ maigana tũgeretie ta andũ tũkaremwo no twanengera Jesu akĩhotana. Ndageririe mothe makĩrema ndageria Jesu nĩwe wahotanire. Let us look up to Jesus as our King. Mwene ũthamaki ũtũtũraga thĩinĩ waguo. Mwene ũthamaki ũtwĩriragĩria tũhoyaga thy kingdom come. Ũthamaki waku mwathani nĩ ũke wĩikaranie hamwe na ithuĩ. So it is here on earth tũgũikara thĩinĩ wa ũthamaki na twatoria andũ a Ngai no tũkaingĩra ũthamaki-inĩ wa gũtũũra. Mwathani arogocwo. Tũtikũrora maũndũ marĩa twĩkaga atĩ nĩmo matũheaga gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua. Tũtikũrora arĩa mandĩkĩtwo atĩ nĩ mũcara ũmatũũragia tondũ no ũthiĩ mĩeri ĩrĩ ĩtatũ ũtarĩ mũrĩhe. No ũngĩcũthĩrĩria Jesu ariwe mũheani wa indo ciaku ciothe kuma ikũmbĩ-inĩ rĩake gũtirĩ kĩndũ ũkaga. Mwathani arogocwo. Ndamũthaitha kanitha wa Ngai ti hinda ya kũrora biacara iria tũhũraga tondũ no igwe. Ti hinda ya kũrora mĩgũnda ĩrĩa tũrĩmaga tondũ no yage maciaro. Habakuku akiuga kiugo gĩakwa kĩngĩthira ng'ombe ona mĩgũnda yakwa yage mĩthabibũ ndĩrĩetagĩrĩra
ya ngai wa ũhonokio wakwa aragocwo mwathani. We shall wait upon the Lord. When we look up to Jesus as our King, tuna assurance ya ukaingira ũthamaki-inĩ wake and be heirs of his kingdom. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ twagũthaitha mwathani na twagũtĩĩa atĩ Jehova Ngai ũgatwĩtĩkĩria tũkaingĩra ũthamaki-inĩ waku. Maitho maitũ manacũthĩrĩria maũndũ mothe marĩa magũthira Ngai. Twagũthaitha kuma ũmũthĩ mũthamaki mwene hinya wothe ũtũme maitho maitũ magũcũthĩrĩrie na magwetagĩrĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Daudi mwathani akiuga aingĩ metĩkĩtie thĩinĩ wa mbarathi ciao mũthamaki mwega, no nake akĩmenya we nĩwe etagĩrĩra. Tũteithie gũgweterera, tũteithie gũgũcũthĩrĩria Ngai o ta ũrĩa mũrangĩri etagĩrĩra gũkũroka kwa rũciinĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amũkĩra kanitha waku mwathani no ũteithie gũkũra na mwathani atĩ ihinda rĩrĩ rĩa gũgũcũthĩrĩria, nĩ tondũ maũndũ marĩa matũrigicĩirie mwathani nĩ maũndũ mangĩtũma tume wega-inĩ waku Ngai, no twagũcũthĩrĩria ithe witũ nĩ ũgũtũhotanĩra, tondũ wĩ mũhotani na ũtwĩtĩte makĩria ya atoria, na nĩ thĩinĩ waku na wa mũrigo Jesũ Kristo tũhana twacokia ngatho. Amen. Bwana Yesu awabariki. Bwana Yesu awabariki. Amen. Wow. Tũrathime rũcinĩ rũrũ kana nĩ mĩaraho? Nĩ mĩaraho. Thank you so much Evangelist Millicent nĩ ũndũ wa kiugo kĩu watũhe. It is a brief but a very powerful word. Mũrĩ arathime? Rekei tũmwĩre arathimwo, tũmwĩkei ũguo arathimwo na arathimwo biũ. Asante sana. Rĩu nĩ tũgũthiĩ kũruta iheo citũ na njĩra ya mĩhothi, na nĩ tũgũtongorio nĩ Elder Maina. Elder Maina, kindly.
Tolaho tene ona tene Ego shamete Kamenya yatage Ike gwileka Kurenga yogetawe Eshuri amaku Mayo irani oderu Kurene shiode Nigula na yagia Eshuri amaku Mayo irani oderu Kurene shiode Nigula na yagia Niedire Irenga yonge Tigawe mwadani Niedire Irenga yonge Tigawe mwadani Eketa ora Mundu wavyatangeka Chiso Nanyobe kalya Mundu wavyatangeka Ima Eketa ora Mundu wavyatangeka Nanyobe kalya Mundu wavyatangeka Irenga yonge Tigawe mwalati Irenga yonge Tigawe mwalani Eketa ora Mwana wavyatangeka Nanyowe kalya Mundu wavyatangeka Aramena tithe makuhiririe tafadhali. Tithe karibuni. Eketa ora Mundu wavyatangeka Nanyowe kalya Mundu wavyatangeka Ima Eketa ora Mundu wavyatangeka Nanyowe kalya Mundu wavyatangeka Ima Eketa ora Mundu wavyatangeka Nanyowe kalya Mundu wavyatangeka Keitu hoe ni undu wa iheo. Jehova Ngai uria mutura muoyo. Uyu tumite tuke guku we Murungu mwega. Nitugugutia ona tugakwambararia Jehova Ngai. Ni undu wa utugi muingi ona tha nyingi utuheaga Mwathani. Jehova Ngai ni utucuthiriirie ona Mwathani ugatuhe wendo muingi ithuĩ nitugucokeria ngatho. Jehova Ngai ugatukora turi micini itu ona ugatukora turi mawira-ini maitu ugatucerera turi thabari-ini ona ugatucerera turi kanitha-ini. Jehova Ngai ithuĩ no tugucokeirie ngatho. Mwathani ugatuhe afya ya mwiri ugatuhe meciria mega ona maundu maingi ma kirathimo. Ugatuhe micii miega ona maundu maingi Jehova Ngai mamwe tutoi. No tugucokeirie ngatho na nikio ona tugithengerera kigongona-ini giaku Jehova Ngai turi na indo iria tunyitite moko-ini maitu. Jehova Ngai ni gugutia tugutiite ni undu wa mawiko mega Jehova Ngai utwikeire na ni gukorwo we niwe muthamaki witu, we niwe twiriragiria mahinda mothe. Jehova Ngai ni tukunyotagira na tukahoya na rikorwo ngitukuhiriria. Jehova Ngai ni twi ni ututhikagiriria ona ni ututeithitie maundu maingi Jehova Ngai. Mwathani tukirehe indo citu nyumba-ini yaku Jehova Ngai kigongona-ini giaku. Mwathani ni tuyo wega maundu uria marituhite. Jehova Ngai no ukorwo gatagati gaitu kuri matarihite nyumba iria maikaraga. No Mwathani ni marehe indo ciao nyumba-ini yaku Ngai. Jehova Ngai gatagati-ini gaitu kuri amwe biashara itirathio wega. Ona kuri amwe maritrenchitwo mawira-ini maria makoretwo makiruta. Jehova Ngai ona mishara igakorwo idirite, igakorwo itakurihwo ihinda riria riagirire. Jehova Ngai tukirehe indo citu mbere-ini yaku Ngai ona kigongona-ini giaku. Ithuĩ turaciĩtega ihana mahoya Mwathani. Nigetha Mwathani ututuge na utugi waku muingi ona kirathimo giaku. Jehova Ngai turirikane o mundu na mabataro make. Ucio ngikorwo ahingiirwo nyumba Jehova Ngai muririkane.
ucio ungikorwo biashara yake Jehova ni ithiete na thi mwathani muririkane ni tondu ni umwendete ithuĩ indo ici Jehova Ngai twarehe tari guguthaitha ona Jehova Ngai no tugugucokeria ngatho ni tondu wi mutugi na mawega maku ni manene we niwe twirigiriire we niwe muthamaki ona maundu mangikorwo mahana atia Jehova Ngai ithuĩ tũkwĩnyihio harĩ we mwathani na tũgweterere ukamwathani nigetha uturathime uturuguririe irathimo ciaku mwathani ni undu wa wendo waku ona tha ciaku nyingi twirigiriire utugi waku mahinda-inĩ mothe Ngai o toguo kiugo giaku kiratwira mwathani tukwenda guikara tugucuthiririe irima ikorwo ho na mikuri ona kwagire Jehova Ngai tukwenda guikara o tugucuthiririe mwathani gituririkane Jehova Ngai mwathani gituiguire tha ni tukwenda ona ni tugutiite rikana bururi witu Jehova Ngai no utuge na wendo waku rikana matura maitu Jehova Ngai no matuge na wendo waku Ngai rikana mĩciĩ itu Jehova Ngai no mituge na wendo waku Ngai ono ririkane kanitha waku Jehova Ngai no mituge na wendo waku ririkana muthuri na mutumia o matuge na wendo waku Ngai ririkana ciana ona cio cituge na wendo waku Ngai aria akũrũ maririkane mwathani ũkũrũ-inĩ wao Jehova Ngai matuge ona wendo waku nĩtũĩ wega Jehova Ngai tũrĩ gũkwĩta nĩ ũtũiguaga nĩ ũndũ wa wendo waku mũingĩ ona tha ciaku atĩ tha icio ciaku Jehova Ngai itukanĩte ona ũtugi waku Ngai ũtũiguagĩra tha nĩ ũndũ wa ũtugi waku ona ũgatũtuga nĩ ũndũ wa tha ciaku Jehova Ngai nĩ wega mwathani Mũrungu mwega nĩ tondũ wa kĩrathimo na mwathani nĩ ũratũigua tũraguo twĩtĩkĩtie nĩ ũratũigua o thĩinĩ wa Kristo Jesu mwathani witũ naguo wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendani waku Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara na ithuĩ na igo ciothe amen amen. Asante sana kanisa nitwakinya mwisho kana muthia wa service ino ya Kikuyu na nindashokia ngatho muno ni undu wa kanitha na gikundi gia Christian Education ni undu wa kujihokera gutabania service ino njitagwo Martin Gacoka na ni nyenda Jesu ni undu wa kujigwira tha ndamwendera wiki njega moge na wiki njega na kile wethe mukuhutia wiki ino kirotuka gia gutherema. May God bless you. Tugucokia ibuku Firstly na hymn number 229 issue 0 229 issue 0. Asante. Jikaraga jodhiriria dhobe akwajero ena riri moige wala tumbo amesha dereia akirumade atani moige